Maria tukuhaririirie Inoro Miaraho. Murutwo wa grade ya gatandatu gucoka mucii thutha wa kura kwa ihinda ria mieri 8. Onjoria thoko-ini ya Ngong'u gukaya ni kurengerwo thitima. Barabara ino itwe twikite mugunda ona ni kaba tumihande no barana ndimenyeka kana ni ya Kiaraho kana ni ya gavana kana ni ya ndiwe ona ndiwe ni ya ino barabara. Guthuka kwa barabara gutuma aikari a Olkalau marurungane. Na uthuthuria wa mutino wa ndege iria iragwire Kwale kwambiriria. Kuma Rorie nginya Ruirie, Kareti nginya Kireti na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Maya ni mohoro ma Inoro Miaraho. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Tukiagibiriria na igeranio iria cirathie na mbere. Riri mihango ya kigeranio kia grade ya gatandatu gia KPSEA gitirihetwo. Mwandiki mukaru wa Ministry ya Ugitiri Raymond Omolo ni atugiritie unyitaniri wa honge cia thirikari na muingi. Agitongoria uhinguri wa thito ya igeranio wabici-ini ya munini wa commissioner kaunti-ini ya Nairobi mwena wa Starehe. Omolo augite ati gukinyiria riu gutire ciiko cia wagarari wa watho cigomeire igeranio cia KPSEA na KJSEA. Oho Omolo ni atariirie mibango iria thirikari iri nayo gutigirira ati mihango ya igeranio cia ndinatharario ni mbura nene iria irathie na mbere na guthandana bururi-ini. Which is domiciled at the Ministry of Interior, which allows us to access information where there are gaps in terms of those that are of security in nature, and we are able to then intervene, working closely with the officers in the specific areas that may be affected. Turio githomo-ini arutwo a university cia muingi ni marutite mukana wa gutabania mururungano kumana na kwihiriria kwa mugomo wa arutani ao uria nginyagia riu utari uronerwo kihonia. Moritie thirikari na ciama cia arutani cia UASU na KUSU cikare thi na cithugunde kihonia kia mugomo uyu, kuona ni ucungiririe arutwo aingi marware mirimo ya meciria na angi kuingirania na mitugo miregenyuku. You have to pay our lecturers so that we are back in class. Failure to which on Thursday, comrades, on Thursday, we have a mega demonstration. We will mobilize all universities, all student leaders from JKUAT, TUK, all universities across this country. We will come out in number. We were tired. We had lost 12 students to suicide during this period of lecture strike. We said enough is enough. We are here not to bargain. We are here not to beg, but we are here to demand. Yes. As serious stakeholders of this nation, it is high time we demand for our constitutional rights. Mihango ya guthuthuria mutino wa ndege ya kambuni ya Mombasa Air iria iragwire mwena wa Kwale muthenya wa ira na kuraga andu 11 ni yanjiriirie. Uthuthuria uyu uratabanio ni athuthuria a mitino ya ndege aria maraire magithana na miri iyo na andu makuona ira muthenya mihango iyo ni irathararirio ni mbura nene iria irauraga mwena ucio. Miri iyo ni irikitie gutwarwo mucari-ini ya thibitari wa Mombatha kuria itanyitwo gukorwo gwikwo uthuthuria wa DNA.
Turio gicua-ini borithi a Diani kaunti-ini ya Kwale ni maikitie ngono raia wa bururi wa Netherlands uria uranyitirwo ni kamera akiruma na gutwira maabitha a borithi a ceceni ya Diani mata. Kurerikana visa ya Elwin Host nethirite ihinda riayo na ari bururi-ini wa Kenya mugaru na watho. Alwin Host arakinyirio ceceni-ini ya borithi na mahitia ma guthoga thayo ari muriu. Riu borithi ni marehariria kumuthitanga na mahitia ma gukorwo na ndawa cia kurevya cia cocaine, uthukangia wa indo, gututhura ngui oro hamwe na guthoga thayo. Afitha a borithi maugite ati ni marethagathaga kumucokia bururi-ini uria oimite, kuona ona marua make ma thabari maria mamwitikiritie guikara guku bururi-ini ni marikitie thiko. I want to inform all visitors visiting Kenya, either on tourist or on any other business, that we don't tolerate such behavior of abusing officers or any other Kenyan while they are still in Kenya. And also, I want to inform them of their obligation that in addition to immigration laws, travelers are also obligated to comply with all other applicable Kenyan law. Failure to comply will lead to prosecution, deportation for serious violation, and being barred from entering Kenya in future. Ya hiyo ni kwamba niliona kwamba kuna watu ambao wanaotoka nje wanadharau sheria ya Kenya na kudharau officers ambao wanafanya kazi yao kwa amani na kwa ustaarabu ambao wamepata kupokea kwayo. Na nilikuwa naomba kwamba watu kama hawa endapo wanaingia katika nchi yetu basi wasipate nafasi ya kwamba kuweza kudharau na kutukana katika njia ambayo ileti heshima na inaonyesha kwamba tunadharauliwa hata tunapokuwa katika nchi yetu. Tugithie na mbere, aikari a Rurie mwena wa Karau Nyandarua ni matabanetie mururungano magitetia guthuka gwa barabara ya kuma Rurie guthie Matura. Maugite ona thengia gutwara mateta mao kuri atongoria aria athure matigana guteithika ta uria Simon Ngure aratariria. Aikari a Rurie Olkalao maugite guthuka kwa barabara iyo ni kuhotometie migendere na uguo ngarama ya kumiria irio kuma migunda-ini kambatira. Ni barabara ino to ni tugiite muno ni undu wa kugwa gutokua customer tukagwa na tukiria arimi a mboga na waru na ginya na mahiu maitu na taru taria turimite waru ni turekagwo ciringi 200 ma kumiria waru barabara o ithu turi andu aruthire no ithu turaheo wira ucio wa kumiria waru na tutirahota kumiria waru wagoithia waru icio gakora ningi ni itumukanire igikinya barago ni yagire kuihura atumia ni tokunekanga guku maguru ni undu wa barabara ino itu etwikite mugunda ona ni kaba tumihande ndumenyekaga ni yao tondu no barabara ndimenyekaga ni ya Kiaraho kana ni ya gavana kana ni ya ndiuyo na ndiwe ni yao ino barabara ni turenda kumenya barabara ino ni yao. Monanitie matukoya mao na njira ya kwenja mitaro hamwe na kuhanda marigo barabara-ini iyo makiuga ni mariganire thengia yao gukorwo makiriha igoti. Korwo mweshimio witu na tuigwire thakara kono kohoteke ri kuringana na uria barabara ino tugiite ri no twende muno tuthondekerwo tondu no ngithikara ndagika ta ino ri nduthi no turarihira kanju na ndeke no athikara rorire go ciringi 200 no rego ciringi 200 ni undu wa kanju andu amatwe gutwara tukereka bara reke matwitire mahigo ya gubatie to riria ringi matwitagira okuria guthukite wakoraga rori imwe iraito ta kilomita ngima na hindi ni ukirihaga igoti. Atumia matoruga marondagwo na barabara na nduthi tutirahota guthie barabara ino na nduthi guku na nduthi guthukaga kuko turenda kumenya barabara ino ni yao nigetha uria mwenere tukimuthaithie to no tukimuthaithire. Uigirereki wa guthondeka barabara iyo ukoretwo ukigucanirio ni wabici ya mubunge wa Olkalao David Kiaraho o hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Aikari riu makienda wabici icio ciere kwaraniria niguo barabara iyo ithondekwo. Barabara ino ithu tutirenda kumenya ni yao kana ni ya Kiaraho kana ni ya Thenji kana ni ya Badirisha tutirenda kumenya ithu turenda tuturerwo bara o guo tu. Turenda kumenya atiri Kiaraho we to niwe mwene bara ino ri uratwendera atia. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rito riakwa ni Simon Ngure.
Ndokudonjo kudunda. Hizi tago wabuya gareka na nono. Na niye geto adisi amanake tall, dark and kind. Na tukago gushokeria gatho we mwirori wa Inoro TV. Na wirekereria niko tunyitira miaka 10 ya umemerekia na Pure Entertainment. Tukashokia gatho rege na tukauga Happy 10th anniversary. Yo. Beba mimi. Twende sana. Inoro TV. Izago kokumago. Ni Kenya Bros yana kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muzika gereria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini na marihi ma kahora kahora. Turire thimu kana WhatsApp 0746674456 kana www.heritagemabati.com ona kana factory ito Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Twacokereria tukuhoye urekeri ni tondu wa gathina kautuma nako ka mitambo no ni arikia guthondekwo. Tuthie na mbere na President William Ruto ni athite na mbere na icera riake kaunti-ini ya Naikuru kuria ruguritie tabarira itiganite cia uthii wa na mbere ari hamwe na ruguria wa macini cia kiriu cia CT scan iria igukorwo ikihuthirwo thibitari-ini munene wa Nakuru PGH. President oho ni aruguritie waki wa nyumba cia thogora wa thi riri thabari yake kaunti-ini ya Naikuru itanyitwo gutirihwo muthenya wa umuthi. Tulikubaliana ya kwamba ili matibabu iwe imekamilika lazima tuwe na madaktari wa kutosha na health professionals, lazima tuwe na equipment, vifaa ambazo itatusaidia kujua magonjwa ya wananchi. Leo hapa equipment ililetwa jana, inaitwa CT scan ya shilingi milioni 130 ndio imewekwa hapa. Itasaidia watu wa Nakuru hapa na sehemu za vitongoji hapa, na equipment kama hizo zitawekwa katika zile hospitali zingine zote za kaunti yetu ya Nakuru na hospitali za Kenya. Na jambo la tatu ni lazima tuwe na madawa ya kutosha. So tumeshakubaliana na hawa viongozi katika ile program mpya ile tumetengeneza ya mambo ya matibabu kupitia kwa SHA, kuhakikisha kwamba mahospitali zetu zinashughulikia wananchi wote. Pale nyuma wananchi wengine walikuwa hawawezi kufikia kutibiwa kwa sababu ya mambo ya gharama, na ndio hiyo tunajaribu kama serikali kuhakikisha kwamba kuna equipment. Na mimi nataka nishukuru county government ya Nakuru kwa sababu wao wako mstari ya mbele. Minister wa githomo Ogamba Migos ni ekinyitie mbere ya kamiti ya githomo bunge-ini ya bururi kuria atungite ciuria iguru ria mugomo uria urathie na mbere wa aruti wira a university cia muingi uria urikite mweri wa keri gutekuonekana dalili cia kuunina. Agicokia aheanite maritwa ma university iria aroiga ati mathomo no marathie na mbere.
Hamwe noguo Migos no acoketie ciuria cigi igeranio cia bururi iria irathie na mbere na mihinga iria ironekana ukuini wa igeranio cia KPSEA na KCSE kiumia-ini giki. What have you done to ensure that exams are not affected by the unexpected heavy torrential rains across the country? We anticipated that during this time we might have floods affecting certain areas. And even this morning, we've been receiving reports of areas where vehicles are not able to pass through bridges because they are flooded. But what we've done, we have choppers on standby, and we have a command center at NEC where when these particular officers come across such a challenge, they would call the command center, and a chopper would be dispatched to ensure that the examination papers are delivered. And we've agreed with them that even though there could be a delay of 1 hour or 2, it is better that there is that delay as you wait for the floods to go down, for the rivers to, the amount of water to reduce for them to cross, so that we can then be able to deliver the examinations. The exams that we've done the last 2 days have gone on well. Actually, it's just last night that there was a lot of rain in some areas, and we are attending to it. That's why you are seeing us coming out and ensuring that that progress has been done, as they keep reporting on an immediate basis. Nao aikari a bururi turigainie wa Tanzania ni mathiete na mbere kwiyumiria ceceni-ini itiganite cia guikia kura niguo kunyi aria ni hamwe na President Samia Suluhu. Kurerikana makirima aikia a kura ni mekinyitie ceceni-ini itiganite indi ni kwiyumiritie wagagu thutha wa aikia a kura amwe aria maranyita mbaru mito aria mataranyita mbaru mito ya President Suluhu gutabania mirurungano ya kuregana na githurano kiu makiuga gitiratabanio na waragania amu President Suluhu akoretwo agitongoria bururi ucio na githuri na kwagarara wiyathi wa aikia a kura. Aremi na areithia a mahiũ ni meritwo mehoge hathara ya irio cire mugunda ni undu wa mbura nene iria tanyitwo kura ihinda-ini ria mweri umwe ukite. Riboti ino ni ya ruhonge rwa kunyabara maundu ma ucenjia wa riera na yugite ona areithia a mahiũ maya kwaga nyeki na irio cia kuigana cia mahiũ. Ani Ngige wa Nyamu ena riboti ino. Hindi ya giikaro mwena wa Naivasha gia gucirira maundu megie ucenjia wa riera uria uthiite na mbere kuhutia muikarire na njira nene, arimi na areithia marerwo maigire mahiũ mithitho ya irio kuona mimera mingi ya guthukangio ni mbura iria rerigirirwo kura ihinda-ini ria mweri umwe ukite. John Kioli kuma gikundi giki akiuga family nyingi ni ikuhutio muno ni mbura iyo. A few years ago we had 2.5 million livestock dying. Right now, the weather pattern shows that we are going to get 1 month of rainfall. That means that in the lower part of the country, we are likely to have less crops, and the livestock are not going to be sustained because there will be less hay and there will be less livestock feed. What does that mean? Livestock in the pastoralist areas is a bank. The banks are likely to be depleted. Jane Ngombalu kuma gikundi gia Christian Aid augete maraunanira njungwa na gucirira maundu ma gutigirira ati icigo iria ikoretwo ikihutio muno ni ucenjia wa riera ni ciamurikwo na mawoni ma ikari icigo-ini icio ni moyo niguo makinya magitacukio magakorwo mathingatitwo na njira igwete. And we are saying as a people, the African community, we are the ones who are highly affected by climate change, yet the real people where the real issues of climate change come from are not committing to what they had earlier committed to. This has a direct impact on every community in Kenya, every community in Africa,
and that's why this is a worrying trend that we are seeing globally. Mugambo uyu ukite oriri mabũrũri ma Afrika macehũrĩirwo kĩgĩna kĩrĩa marakoretwo makiamũkĩra gĩa kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera kuma kũrĩ thirikari ya Amerika oriri kĩgomano gĩa kũmũrĩka mathĩna ma ũcenjia wa rĩera gatagatĩ ka mabũrũri matiganĩte gĩtanyĩtwo bũrũri-inĩ wa Brazil mweri ũkĩte. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Andũ matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria kũruta ndũmĩrĩri kũrĩ borithi magĩtarĩria ũrĩa mwĩkũĩrwo wa ũragani Nicholas Mutua anamahobanĩria na kũmahahamĩra mũtitũ-inĩ wa Kefri Kikuyu. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa rĩu ũrĩ moko-inĩ ma borithi arerĩkana oragire mũrutwo wa university ĩmwe ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekanire ũtinangĩtio icunjĩ na gũbuthĩra mũtitũ-inĩ ũcio. Thutha wa Nicholas Mutua kumurikwo ta mwĩkũĩrwo mũnene cira-inĩ wa kũra na kũragwo kwa Jane Atila, rĩu andũ angĩ nĩ meyumĩrĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri makiuga atĩ onao mahonokire gĩkuũ thutha wao kũnyitwo na kũnyamario nĩ mwĩkũĩrwo ũyũ mũtitũ-inĩ wa Kefri Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Kaniambia kwenu hutaenda na nitakuua, ujue mimi ni Mkamba. Nimeua wangapi? Nimekunywa damu ngapi? Hata wewe ujue siku yako ni leo. Kurerikana atĩ ũtukũ wa mũthia mwĩkũĩrwo ũyũ gũkorwo anyitĩte Jane mĩgwate ahũrĩire famĩlĩ yake thimũ na akĩmamenyithia atĩ nowe ũĩ kũrĩa Jane arĩ na akĩmetia ciringi 2,500 no ĩndĩ famĩlĩ ya mũtũmĩire o ciringi 1,000 tu. Hĩndĩ ĩrĩa ciringi 1,500 ciagire, Jane no kũragwo oragirwo. Wanahitaji pesa zaidi kutoka kwangu akisema kwamba yeye ndiye akona dada yangu na hata muachilia mpaka atakapo pata pesa kutoka kwangu. Hapo utoki bila hizo pesa zangu kunirejeshea. So mimi ndio niko naye. So mkimtaka mimi ndio niko naye. Mtumie hiyo 1,500 mimi sister yako nitamtoa kwenye alipo. Mwĩrĩ wa Jane Atila wonekanie tarĩki 17 mweri ũyũ wa 10 ũtinangĩtio icunjĩ na ũkĩoneka ũrĩ mũbuthu na ũthuthuria ũkĩonania nĩguo mwĩrĩ ũcio nĩ mwĩrĩ wa Jane. Ni uchungu sana kwa sababu ni msichana wetu wa kwanza. Ni uchungu ambapo imefika sijui kama serikali, tukisema serikali saidia bado. Jane ararĩ mũrutwo thukuru-inĩ mũnene wa Nairobi Kikuyu na rĩu ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ matetetie rũhonge rwa borithi nĩ kwaga gwĩka ũthuthuria o hĩndĩ ĩrĩa gĩko kĩu kĩaribotirwo. People come forward and they report, but police are too slow in investigating. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Dan Chege. Arĩmi na aikari wodi-inĩ ya Kireti Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga maraikara na wagagu wa gũthũkangĩrio indo ciao nĩ nguo kuma rũĩ-inĩ rwa Tana. Arĩmi maugĩte atĩ rĩu nĩ manjĩtie gũtiganĩria mĩgũnda yao kuona nguo ici cituĩkĩte gĩtango na ũgwati ona kũrĩo. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Nĩ mĩgũnda mĩnene mwena wa Ikurungu wodi-inĩ ya Kireti Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩa ĩtiganĩirio ĩtarĩ na mĩmera kumana na tharĩkĩra cia nguo. Na kũringana na ikaria gũkũ nguo ici irauma rũĩ-inĩ rwa Sagana mathaa-inĩ ma ũtukũ na mũthenya na kũrĩa irathũkangia mĩmera gũkũ igatiga hathara nene. Nguo nĩ tũthumbũrĩte ta ndĩ mũndũ nditabatie kuhoya gĩa kũrĩa nĩ ndĩrarĩmĩte mbembe irarĩ njega mũno irokire raciri ũtukũ ũmwe ciothe irathira rĩa ngwacĩ ciakwa irathira irarĩa mababaĩ mothe namo marathira ona marigũ no ĩmunyĩire rĩu ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno mũthuri mũtũriganĩtie haha nĩ ĩratonyire kiugo gĩake kuua mbũri na ĩramĩũraga na ĩrarara hau kinya rũcinĩ ĩraumaga hau kĩroko thinacara tũmĩroreire tondũ ĩraumĩra thinacara kana 11 na nuthu igoke kare indo citũ ciothe igatulira mirio igatulira mbembe igatulira marigo kila kitu imekula. Sasa niturahoya aikari maugĩte atĩ maraikara na hau kuona atĩ nguo ici nĩ iraingĩra nginyagia mĩciĩ-inĩ ya andũ ikananga mĩmera yothe na gũtiga hathara nene. Atĩ nguo irarara hakuhĩ na ithuĩ irarara nginya rũgito rwa nyũmba mũndũ ana ndangiuma thinacara mũndũ arakorwo nyũmba rĩu ona gũkũ gũtiri ũndũ ona nginya mũndũ arahota gwĩka tondũ rĩu ona nginya kũinũka andũ marainũka tene nĩ ũndũ wa nguo rĩu iroka igatũrĩra indo ciothe mĩgũnda mĩbabaĩ thũkũma
kira kiothe mundu ahanda nginya kindu ona wahanda ona ki gutire kindu kirakoro gigikara mugunda na tole athumbure guko muno ni nguo ona tie mwe nguo ici ikoragwo ire igiri riu gututikomaga tondu yumiraga o thinasara maugite ati ona thengia ukaira ruhonge rwa KWS gutire makinya monete moetwo makiuga ati ni undu uracogereria ng'aragu matura-ini mayo na thengia wa arimi gukorwo mena kio kinene migunda-ini yao ona thutha wa arimi mwena wa Ikurugundia kaunti-ini ya Kirinyaga gukorwo mekirite kio kiingi migunda-ini maugite ati kio giki kiao giahota gukorwo gikiurira thi thutha wa ngui no gukorwo ikimagagia guku maikaira ruhonge rwa KWS guka kumahatura thina-ini uyu Handu-ini ha Inooro TV kuma Ikurugundia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Thaa mugwanja ihitukitie ndagika 25 tukwamba gwikiria ndugathie haraya tondu tukihunduka twina mange maingi tukuhariririe. Golden Dreams Land and Properties Limited 5 years celebrations. Baine shwa Project Ineto Jero Matu Ekatini Amani Gunners Phase 3 cash 180,000 na installment 230,000. Nakwa Makutano Ushini Gunners 50 by 100 Baine shwa 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters kuma Canal Maru Highway. Kulewe around here kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams. Title deed is our DNA. Ni miaka 10 riu miaka ya githomo gia bata kia ugima mwega wa mwiri muthenya wa umuthi tariki 29 wa 10 mwaka uyu itanira na Wambui wa Muturi mena ndagitari Kimiri Karanja kuma thibitari wa Santa Mo Specialized Surgical Hospital agitutariria mutaratara na bata wa mbica cia scan riria mutumia muritu scan ndiri ham ati mwana ni eguthuka eko ultrasound no ultrasound ndiri rays ya ta x-ray koguo ndi affect mwana onegi ko day o muthenya ndingithukia mwana tukahitũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thibitarĩ wa Santa Mo Specialized Surgical Hospital. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Before we said we were Kenya's #1 news app, but we've continued to redefine ourselves into Kenya's #1 app as we sit today. An interesting bit is about the identity of the app, which was developed by young students. We ran a competition in partnership with ISA, Susan Macau, and came up with a logo that is Citizen Digital today, and that was exciting, you know. Sort of not creating a product for ourselves, but having our young audiences guide us in how to lead in this space. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Niguo kwegera na sikiza tune ya rwimbo ruru thimu-ini yaku hihinya *860*419#
ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu. Onjoria thoko-ini ya Ngong'u Kajiado ya Rugongo marenda thirikari ya kaunti yao imacaririe kihonia gia gutura thoko-ini ino kuona kurengwo gwa thitima mahinda kwa mahinda ukoretwo uri muigua wonjoria-ini wao. Wacuka wa Kiarie ari na riboti ino makiria. Kuma thoko-ini ya Ngong'u Kajiado ya Rugongo marateta ni wagi wa thitima thoko-ini ino makiuga ikoretwo ikirengwo mahinda kwa mahinda na guthararia wonjoria wao. Riria gutari na thitima hatire hindi tuhota kuruta wira. Hau tha ici ungirora guku ri gutire mundu andu ni mahingire ibanda ni hinge na ni themwe thaigiri ukora gutire ona geti ni cianjirie kuhingwo gutire thitima. Riu tuteithekaga ni gukorwo ni tugurite matawa maitu nimo matuteithagia kumurika wira. Haya undu ungi riria turathima mbura maya mathiguku ri niguo thitima ciuraga na cikora kuma November, December, January thitima cigacoka February, of which tutiko twishua kana ni cigocoka kana citigocoka. Maugite kuma riria maingirire thoko-ini ino mwaka-ini wa 2020 kurengwo gwa thitima mahinda kwa mahinda ukoretwo ari umwe wa muhinga munene guku. Thoko nene Eastern Central Africa na ndiri na thitima nduma-ini na ikoretwo ikirengwo mahinda kwa mahinda. Riri ritanga ria mugwanja thitima kurengwo kuma tuke thoko na yakwa mwaka wa 2020 niguo tugira na gutire na wonjoria to thitima gutire ona gwiciria mongerora mbica-ini ici ni murona ona thini ni nduma theri na gutire na wonjoria ko tena thina wa thitima ihinda inene muno kuma ria twaingirie thoko ino thitima ndironeka tondu maita maingi gukona no nengerwo not fake na woe ucoka kumenya thutha mutheri no ti njega kuringana thitima iri guku. Morotete thirikari ya Kajiado ni kwaga uigiririki makiuga kwaya gukorwo mbeca iria marihagira o muthenya ihorokagira mihuko-ini ya andu kiumbe. Riu tukinyite handu tugaikaraga wiki imwe twi sawa wiki igiri ndingi twi nduma-ini riu ona ni turigitwo kari ki kirathie na mbere kari ungumani uri kurathie na mbere tha ici tondu ona turi andu atukanire turi onjoria a Ngong'u uraigua nginya ngiri magana irarihwo no mbia ici ngoria ithiako kai kuri andu marekira mbeca mihuko yao kando magatiga yangi gugatuika kuri either aria makiri na kiria muno a county government. Koguo haha hari andu magwite kigerio either nginya aya arugamiria thoko ino ni kwageirwo gukororwo ni kigitumi tondu he mundu uragurwo ngudi ata agakiracio na thitima ciora ona kana muikare nduma-ini tota ndungioka guku rio kuitwo. Na riu makiuria kugia na kihonia gia gutura thoko-ini ino. Solution iria ithuĩ tũngiona nĩ either matwĩkĩrĩre solar akorwo ti solar matũhĩkĩrĩre oro ĩkĩrwo token tũkoragwo oro ĩna token yayo tukahota kwĩ ithuĩ enyewe twĩcokanĩrĩrie o wa gĩbaũ o wa 10 tũkeĩkĩrĩra token ũndũ tutagaikara nduma-inĩ rĩngĩ tondũ thoko ĩno nĩ nene mũno kwaria megĩikara ĩtarĩ thitima. Harĩ nyamũ ĩtagwo kĩrĩa generator ĩkĩrwo gũkũ thoko na ndĩ ũndũ tũteithagia naguo tondũ ĩiga na mbathi na gwĩkĩra maguta ũti mũndũ wĩkĩraga nĩ yaki yakĩreirwo kũu thino tũhoihoya rĩmwe generator ĩkorwo nĩ kwoteke nĩ yendio kũrĩa gũthiĩ matwĩkĩrĩre solar. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Kuri na gikeno na nduhio mwena wa Kamwangi Gatundu ya Rugongo thutha wa Stanley Mucheru murutwo wa miaka 12 wa grade ya gatandatu uria urorite kwa ihinda ria makiria ma mieri 8 gucoka na mucii. Augite araturaga Githurai kuria arandikitwo wira wa kunganagia giko akihoya urekeri na kuga ati ni hariria gucoka mucii. Aciari ake maugite ndeto ino ni iramatũngĩtie kĩgirĩko kinene makiuria thirikari itacukirie makinya marũrũ aria makoretwo makiandika ciana cia thukuru wira. Nĩ maithori magĩkeno marĩa mararĩ itũra-inĩ rĩa Kĩhururu Gatundu ya Rugongo thutha wa mwana ũrĩa ũrakoretwo orĩte kwa makĩria ma mĩeri 8 gũcoka na mũciĩ mũthenya wa ira. Stanley Mucheru ũrĩ wa grade ya gatandatũ augĩte aratũrĩte arutaga wĩra wa cibarua cia kũngania gĩko mwena wa Githurai. Kama nikaenda Nairobi, nikatoka Nairobi nikaenda Githurai nikatafuta kazi ya gabu. Nikatoka ndio hiyo kazi ya gabu ilikuwa inanisaidia sana. Nimepata pesa nikanunua baiskeli second hand. Sasa ndo nikasema acha nirudi nyumbani.
lakini nimeona tu maisha ni ngumu huko. Sasa ndo nikasema nirudi nyumbani. Nyina Michelle kiuga ati kura kwa Morio ni ndeto ikoretwo imutungitie maithori na kigiriko kiingi. Ndaga andu atia na niguo mathekereire ni ndarutire mwana igokona ni ndekire maundu moru ni nye ndatumire mwana ore ukunjitiriria mauta gatungate atia bishop no akinjira tu ngukuitiriria mauta na kiriro giaku ni gikinyu muthia ndukurira ringi na muira njuge gukuitiriria mauta stano egukorwo nekete nye ni ndaririre muno nginya ni ndakinyire handu ngirigwa ni ngari cia kuinuka. Arata a family no makiuga ati ni makoretwo makiumiriria aciari aya na mahoya aria makoretwo magumirwo ni uritu munene wa meciria. Rĩngĩ tũikarania stage I spent a lot of time ngamwĩra nĩ tũinuke no akanjĩra we arenda gũikara stage tondu meciria ni makinyire muthia ni ũndũ wa mwana wake na ni akoretwo ena ũndũ ũcio ũkĩmũgia mũno na ithu nĩ tũthiĩte na mbere na kũmũmĩrĩria tukamwĩra Ngai nĩ ekaga maũndũ manene no agacoka na nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ makĩria mũno gĩkeno kĩnene mũno kuona atĩ mwana ũcio atũkora stage ahutia baba wao na amwĩra baba ũrĩa baba wao amwĩhũgũrĩra no mbuyanjia stage. Aciari magikiaritana kuri thirikari ikorwo igitacukiria aria marandika ciana cia thukuru mawira makinya maruru ma kiwatho. Ria tiriri andu aria marandika ciana cia thukuru mawira ni maratuhitiria muno ta aciari ni tondu matangira mahe mawira ri mwana to ndangiuma mucii ni tondu eguthie na hau ahute ecirie gucoka kwao no riu tondu ni marandika ciana magacihe mbeca njuga nio marathukia ciana citu na magatuma ciume micii. Kiriro na kigiriko gia family no riu ni cirikitie gukinya muthia thutha wa mwanake uyu uria uratuire arutaga cibarwa mwena wa Githurai gucoka na mucii. Ngirifotora Inoro TV kuma itora-ini ria Kihururu Gatundu ya Rũgongo nie njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Muhuraniri wa giturwa kia ubunge kia mbere ya Rũgongo Duncan Boy uria uramatha giturwa giki na kiama gia chama cha kazi ni uritie muingi uregane na aria maranyitwo guoko ni thirikari na ithenya-ini riu magathura mundu wina kioneki. Boy uria ugite ati thirikari ya Kenya Kwanza ndiri yateithia aikaria guku oritie muingi umurike wira uria akoretwo akiruta wodine ya Evurore uria ni uira muiganu wa gutongoria muingi wa mbere riothe. Boy ningi ni oritie President William Ruto ambe ahinge ciraniro iria ereire andu a mbere handu ha kumathing'iriria macagure mundu uria matarenda. Nataka ni wa challenge leo. Wewe umesimama na UDA, toa jaze ya UDA weka kando. Wewe umesimama na DP, toa jaze ya DP weka kando. Na mimi Mbowe nitoe jaze ya chama cha kazi niweke wapi? Tukuje tukiwa na majina yetu. Nikuje na ajira yangu kama Mbowe Kivoi weke hata. Na nieleze ile kazi nimefanyia mwananchi wa Mbeere North aweze kuangalia kama kwa kweli ninavaa kuendelea mbele ama navaa nirudi nyuma. Wewe mtu wa UDA ukuje kwa ground ukiwa peke yako, wachana na Rũgongo afanye kazi yake. Wachana na Jagagu afanye kazi yake. Wewe kuja hapa ground uone na Kivoi wewe weke hata. Murugamiriri wa wandikithia wa ciama cia ũteti oritie ciama cigie na wetereri wa kwamũkĩra mbeca iria irekagĩrĩrio nĩ thirikari iria icereirwo kwa ihinda. Augite ministry ya kigina nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kigina kĩrĩa kĩgayagĩrwo ciama cia ũteti no oritie ciama ici cihangie na njĩra ingĩ ingĩona mbeca cia kũrũgamĩrĩra mĩhang'o yacio kumana na ũkunderu wa mbeca ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri. Of course, I know resources is a big challenge for the parties in terms of how to operate, but it's a challenge that we must face because in order to grow multi-party democracy, it has to cost something to us. So as much as the fund is there for all the parties, but the parties have to take a step and see how they can be able to facilitate themselves to ensure that they have functional systems within the provisions of their constitution, which they have done for themselves. And that is what we are seeking to enforce, that what they have committed to do through their constitutions is what they are implementing in their processes. It's really a big challenge because as a party we are not receiving money from the exchequer. We are one of the parties that are unfunded political parties.
So then this becomes a challenge because a lot of resources we raise them internally. But we are mobilizing ourselves to ensure that we form the next government and also be able to be receiving the funds from the political parties fund. Commission ya kurua na ungumania ni coketie mugunda wa eka 17 uria uratarĩrwo ciringi bilioni 2.8 wa mũtitũ wa Karura uria utuire wigwatĩirwo ni andu kiumbe. Mũrũgamĩrĩri munene wa EACC Abdi Mohamed augite ati mugunda uyu wegwatĩirwo ni muteti na minister wa nahau kabere na agicoka kuwenderia andu kiumbe na cira uyu ukoretwo igoti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 18. Ũhoro uyu makiria tũgĩthathaũrĩrwo ni Juliet Wadia wa Muthoni. Mugunda uyu wa mutito wa Karura uria urerikana wendirio ni minista wa tene thirikari-inĩ ya kerĩ kũrĩ gĩkundi kĩa aki a nyũmba cia ũikaro warĩ wa eka 17 na rĩu taito cia mugunda uyu nĩ cikanjĩtwo na gũcokio moko-inĩ ma mũingĩ kũhetũkĩra mutito wa Karura. The intention of that particular individual or other company was to set up residential houses in this part of the land. This is part of the college and also part of the Karura forest. Urerikana wambĩrĩirio kwendio gĩcigo kĩa eka 6 na gũcoka kwendio eka ingĩ 9 iria cianyitithanio hamwe iratuĩka eka 17.2. Mugunda ũrĩa maugĩte thogora wake nĩ ciringi bilioni 2.8. The two parcels are estimated to be about 2.8 billion worth Kenya shillings. Section belonging to the college and the section behind us, behind you people there, belonging to Karura forest. EACC yatwarire cira uyu igoti-inĩ mwaka-inĩ wa 2007 na thutha wa mĩaka 18 nĩrĩo kĩhoto kĩonekana na mugunda gũcoka kũrĩ mũingĩ. 23rd of October this year, we've won this particular case, and this parcel of the two parcels of land, which was later amalgamated into one, was recovered back to the public. EACC yugite egutigirira migunda yothe ya mĩingĩ ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ tũria nĩme na ameria mata na indo cia mũingĩ nĩ cigũcokio. We will ensure we safeguard all public property. It doesn't matter the period it takes, but we will recover back all properties that were illegally acquired and revert them back to the owners, the public. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni. Kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ ũgitĩri nĩ ĩranĩire kũrũnga icunjĩ cia watho iria cirehaga ngurutano gatagatĩ ka rũhonge rwa borithi na komishoni ya ũtungata wa rũhonge rũrũ rwa ũgitĩri. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Gabriel Tongoyo hĩndĩ ya gĩikaro na mũnene wa borithi itemi-inĩ rĩa gũcirĩrĩra ũrĩa motungata ma borithi mangĩagĩrithio ona makĩria. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria. Gĩikaro gĩkĩ na kĩrĩa gĩtongoretio nĩ mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ gĩkuruhanĩtie kamĩtĩ ya mbunge ya kĩbũrũri yegemainie na ũgitĩri na muoroto mũnene arĩ wa gũcirĩra ciegemainie na mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi. Kaja augĩte kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na itemi inene harĩ gũtigĩrĩra rũhonge rwa borithi nĩ rwagacĩra. This committee plays a critical role when it comes to matters legislative and even the funding programs of the National Police Service. That's the reason why, as the National Police Service, we find it very critically important that we also take the committee through as a major stakeholder, as the representatives of the people, so that can be able to understand very, very, very clearly where we are on matters reforms and the journey that we have actually been able to travel over the transformation agenda. Gabriel Tongoyo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno mbunge-inĩ ya kĩbũrũri agĩteterithia bata wa gũthukĩra rũhonge rwa borithi mbeca nĩguo kũgacĩrithia mũrutĩre wao wa wĩra. And we had a very robust, very good engagement with them this morning.
addressing issues, even to include some gaps in the legislation, so that we can be able to help them in the journey of transforming this service to a responsive service in terms of addressing some gaps in law to advance their cause. And of course, that is also to include the issue of considering continuous financial support and resource to modernize them so that they can able to perform their duties well. Augete ni mekurunga icunji cia watho iria cikoretwo cikirehe ndũgamano gatagata-inĩ ka rũhonge rwa borithi na komishoni ya utungata wa borithi. Not the first time we are trying to address this. Even previously, we had the same issue, and even as Parliament, we had already, as a committee, we had written to the IG to give us the interpretation of the same. It's an issue, of course, before the court. I don't want to delve much into it. But on personal, where I stand, we think is possibly if we any other time will over itself that we may have a constitutional review. It is some of the articles that we may really need to address to bring clarity. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mwiroreri wa Inooro TV rukoretwo rugendo ruraihu rwa miaka turatara umwe eri ugakinya 10 kuma guko gwa ceceni ya Inooro TV nie Wangui wa Mwangi tukoretwo nawe metha-ini ya mohoro na ngigacokeria ngatho ni uria ukoretwo ukinyitanira na ithuĩ no tukwireire maundu maingi mega na manene tugithie na mbere. Happy birthday Inooro TV. Inooro FM na Jipange na Viusasa tunakuletea msafara wa Jipange na Viusasa mashinani. Jipange ushinde na Viusasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000, 1500 na grand prize ya shilingi milioni 2. Kila wiki, shinda kila mwezi. Ni kuanzia Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 29 tunaanzia Limuru, Kwabera, Nyambare, Kimede, Kagwe, Githunguri, Ikino, Ting'ang'a, Tumberi, tukimalizia Kiambu Town. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Ng'ang'a. Naye DJ Mark George atupatie mix kali kali. Watangazaji wa Inooro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karwembo Bokurino, Jonato Gikonyore na Kimiti wa Getao watakuwepo. Usikose. Woka ni ugima waku wa mwiri na thayo wa meciria. Santa Mo Hospital Keno Murang'a ni thibitari wihotanĩire ũrigitani-inĩ wa mĩrimũ ta ENT, goita, kansa ya nyondo, fibroid na wagi wa ciana, oro hamwe na mathĩna mothe ma atumia. Ũkogomane na timu ya marĩgĩtarĩ marĩ na ũmenyo mũnene na wamũkĩre ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndũgeterere ndariri cikwĩhĩre. Tũũrĩre thimũ ũmũthĩ 0722 887 596. Santa Mo Specialized Surgical Hospital Keno Murang'a. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maonalats Limited tũrakũrehera broti cia 100,000 iria nĩ cia 1/8 of an acre kũrĩa Kinamba Nyahururu na tũgatwara andũ makone Saturday no. O rĩngĩ site visit nĩ Saturday no na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road twina broti cia 600,000 kũrĩa Muiga cia 500,000 na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya.
Endia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Emaya mathako kwambĩrĩria muthenya wa mbere wa ngucanio cia gwetha tigiti wa kũhũndũka mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa cia WAFCON. Airĩtu a timu ya bũrũri ya Harambee Starlets makoretwo na itanya rĩmwe tu kũmatha mweke ũcio. Mũgũre wa Karoirũ nĩ aratarĩria ũrĩa thabarĩ ya athaki aya ĩkoretwo ĩtariĩ, kuona rĩu tigiti ũcio wĩ mondo. Rugendo ruru rwa Harambee Starlets marwambĩkire na gũtũngana na airĩtu kuma Tunisia, na kũrĩa marĩ gũkũ Nairobi mathire draw ya kũremwo gũbungana gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na gũcoka gũkĩria aiki aya a Afrika ya rũgongo hinya marĩ mũciĩ bao ĩmwe gwa gĩbũgũ kũhĩtũkĩra mũthaki Teresa Egesha. Bao ĩyo ĩkĩmakinyithia raũndi-inĩ ya mũthia kũrĩa maratindĩkanaga na aiki a The Gambia. Itũngana rĩa mbere kĩharo-inĩ kĩa Nyayo na Gambia, mwana Halima Adam afugire bao ya Kenya ya mbere ndagĩka-inĩ ya 12, Afasila Athiambo akĩongerera ya kerĩ, na Keshalin Opisa agĩkindĩra ũhotani wa bao 3-1 marĩ mũciĩ. It has been 9 years, so we kept on reminding ourselves that it has been 9 years. How long can we wait? Na rĩu haha airĩtu aya magĩkorwo matigĩtie hanyani na marigo akũingĩra WAFCON mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa Morocco. Hwaĩ marĩ ũgeni-inĩ Stade Lad Youth yes Senegal, mwana Halima Adam Jereko arona neti na gũtigĩrĩra we na aruna ake nĩ mahũndũka ngaragano-inĩ cia AFCON ya airĩtu nĩyo WAFCON thutha wa gũikara heho-inĩ handũ-inĩ ha mĩaka 9. The girls were really spirited, the technical bench awesome. We worked together as a team, but we thank God so much because he came through for us as a country and as a team. I'm sure that the country is happy. I'm also happy as a patriot of the country, and this is for my country and football fans. Kutoka mwanzo tulianza na Mungu na tumemaliza na Mungu na tumepata ushindi na tumequalify. Tuna thank God na nina thank my teammate wenye wamefight siku ya leo tukapata ushindi. Tunaenda kuonyesha sisi pia tunaiweza. Yeah, inaenda kufungua doors for many people. Moso hata sisi wenye tuko majuu maybe tunaweza pata more bigger clubs kuwachezea, so ni opportunity ya kila mtu. Icoka rĩrĩ arĩ kĩonereria kĩa ũkũri wa mũbira wa magũrũ mwena wa airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ wĩrutanĩria na ũnyitanĩri mũnene wa athaki, coaches na kĩama kĩa FKF. Harambee Starlets, hongera, congratulations for qualifying for WAFCON 2026 in Morocco. We are all so proud of you. You have done your best, and we promised you all our support as FKF, and together, of course, with the government of Kenya through the Ministry of Sports and with the support of His Excellency the President, Dr. William Ruto, we want to say once again, thank you for the stellar performance. You have made Kenya proud. Congratulations. Well done. And now the real hard work starts. Definitely we have to sit now and come up with a roadmap to 2026 WAFCON. We don't want to go as participants. We definitely want to finish in the top 4 and qualify for the World Cup. Kitu poa sana kwa sababu inamaanisha Kenya we are growing. Women football is growing very fast. Na I think ni support tu kidogo from the one we get from the government and the President William Samoei Ruto. And we are performing now. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV, njĩtagwo Mũgũre wa Karuiru. Tutirihe na riboti ya gũkũ mũciĩ kũrĩa mũgithi wa Jipange na Viusasa ũcerete matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa wambĩtie mwena wa Limuru na gũtuĩkania matũra-inĩ ma Kagaa, Gĩthũngũri, Ikino na ũrĩrĩkĩrĩra o taũni-inĩ ya Kiambu. Riboti ĩno nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera
mohoro-ini maria mekurumirira na muno makiria tugutaririe aria megukorwo magitugwo na uhotani wa ciringi 50,000. Ni ngatho ni tondu wa kunyitanira na ithui ithaini riu rigima ria mohoro ma Inooro Miaraho handu-ini handu riothe twanyitanira nao gukurehera mohoro maya hwaini wa mĩarahuko ya umuthi tugitongorio ni njamba itagwo Brian. Gia na mĩarahuko miega.